Thegio no akionera tafarira yuma njega ni gikuyu gwatheraruka ni na muruna wakwa Mwangi wa Munuku na ni mwirure John Mona twako twitwarithanie oro wega ni amu ceceni ino ni ceceni iria hurani ni Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ndumene nyingi muno tuciamukirite guku kwa Gikuyu TV mugithie na mbere gutumenyithia muri mutambo-ini wa Gikuyu TV ngona mundu ugwitwo Mwangi uri kuria mwena wa Kitale ukamenyithia uri mutambo-ini wa Gikuyu TV na no akorwo ugitwamukira na njira ria yagirire rucini rwa muthi ngona mundu ugwitwo wa Mbugu uri kuria mwena wa Kiptangwanyi thiini wa county ya Nakuru ukamenyithia onaye uma mutambo-ini wa Gikuyu TV ngona mundu ugwitwo wa Njiku uri kuria mwena wa Moro uri mutambo-ini wa Gikuyu TV na maundu nitwakorwo tugutwarithia na njira ria yagirire ngona mwerekeri witu oikaine ta Githomba agitumenyithia ate mathaa maitu ma kuma studio ici cia Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni ciakorwo kana ithaa niriakorwo rigitiriha kwoguo ndina undu ingiuga aratwira tohe mburi na ruwa niguo tuthie tutigire mundu gwitwo Sheri the presenter kiwanja niguo na ndauma haha uguo ri yathi kure mwena wa Nakuru county kure gicagi gia gwitu kundu wikaine ta Subukia kuria toko tukinyitanira na family mwe ndu wa mathiko ma mamu wao wikaine ta Mama Kang'ethe kure mwena wa Rwa Subukia kundu gwitagwo Nyamamithi ni kundu kwega muno makiria na gutwika gwa kaida gaka turagurirwo mbembe na thogora wa the muno makiria ni amu mukebe mwe wa mbembe uromwa na thogora ciringi kibao peke yake na uko Nairobi ngona turagurwo mukebe na thogora wa ciringi 90 nima icio ni ndumiri yakorwo ikiingira na ni kuonania ni manetero uri ona njira nene uko tikungi uko ni kwa Gikuyu TV tafarira ni Gikuyu gwatheraruka maritwa makwa ni mwiruri John Mo na ningetwo Mwangi wa Munuku gakwendera muthenya mwega muthenya wina irathimo na Ngai wa moyo arokurathima bye bye.